niä reke ngå re tå thiä te na må thuri å cio tå kinyä te bara gatagatä atuä kire nyamå atä rä rä tå kambe gå tå makia tha ici mä rä hä ndä ä rä a ndwarire må titå thä iniä anjä rire ndute nguo må ndå rå mä å yå nä arå mä arä a makoo mekä rä two mbete niä ndonire å ndå itarä ndona mbete nä kä ga gä ke nä kä nene må no gä gakinya he handå gä kä rä two mbete gä tigakä rä ha arutire kahiå we enjaga nake nä ambä nä aruta ciake no niä hä ndä ä rä a arutire nguo ciake å guo niä ndamakire niä ndamakire ngä igua ta ngå ringä ka kä ga gä ake nä å rä a kä iganaga ä nä å ratara arutä te nguo nginya agä kå njä te agakä hatara na gå kå thutha amä rä niä ndikå niä reke ngä kå rä niä ndekirwo ciäko cihana cia nyamå no rä rä a aingä rire å guo niä nginya ndaiguire nä ndakua rä u thä na rä u wa må thuri å yå arutaga na aingärai na gå kå gwitwo akarutaga ikia na gå kå thutha kira maharä agå thiä re na njä ra ciothe ta rä u å guo ranyona haya rä ngä nä njä kaga ndä na mathä na maingä no å ndore wone niä ta tåitarä handå ta ndä sawa no rä ngä ningä kå he mwä rä å wakwa niä nä njä ona ndå ngä wenda ndå ngä wenda tondå ta rä u rä ngä nginya rä ngä nginya bata må nini nä umaga oro å guo nginya itekå menya tondå å menya nginya nä ta briki cia mathugumo ciathå kire Why are you a single parent? Nä atäa gwa thire å gä kora we wä ta må ndå rå me å rarä ra ciana wä ika we wä ta må tumia å rarä ra ciana wä ika nä o twä taga single parent ndagå karimbica wä rorere na å thome maingä ngai akå rathime nä wega må no mwä roreri wakwa gå kå nä gwa Carol Mwaura Official tabarä ra nä why are you a single parent na kama kawaida tå ä mwena wa Overstone kå rä a tå korwo tå gä cutä ra tabarä ra citå na må thenya wa å må thä tå nyitä rä irwo nä Faraja Settlers Limited arä a nä endia a mä gå nda mä ena ngårania gå kå bå rå ri-inä witå wa Kenya mwena ta Konza City twä na Gilgil twä na Juja na twä na Kithimani angä korwo no wende må gå nda twarä rie kå gerera thimå citå 0705525252 ona kana å tå carere gwitå wabici twä harä a Koinange Street Consolidated Bank Building na twä opposite CJ's Restaurant å ke fourth floor room number 10 na gå nda tå thiä ä mwe kwa ä mwe kå rä må geni witå wa må thenya wa å må thä tå må thikä rä rie tå menyane nake na tå igue rå gano rwake karibu sana nä njå nä waikara må no bara ä yo na nä wanoga må no ndaikara må no nginya ndahå tä ra bara tondå å kiumire o tene na gå tiagaga maå ndå ta macio karibu sana gå kå gwitå ngwenda å rore kamera ä rä a waranäri na mwä roreri wä menyithanie nake na å guo tå ira umä te kå na wanä rä re hanini marä twa makwa wanjä tagwo mä rä wa irimå kariåkä na ndä må tumia cingå matha no niä ndiuga ndä cingå matha nä ndä må thuri tondå ngai nä we ndaugire atuä ke må thuri wakwa na gå ciarwo gwakwa njiarä irwo ona gå kå mwena wa Njoro ngä ciarwo nä aciari akwerä na ngä thomera å kå ndathomera å kå nä ndathomire kumia kä rathi kä a mbere nginya kä rathi kä a må gwanja ndiahotire gå thiä na mbere na cukuru nä å ndå wa mathä na matiganä te ndä class 7 tondå nä guo kwagä ire na classes ya 97 tå kä ngä remwo nä gå thiä na mbere cukuru tondå kwarwo na kå u gwitå nä tuoranirwo na aciari na tå kä å ra gwitå må ciä ciana ciakuagwo na marori må gekoraga na ikuru taåni rä u ithuä nä twakuirwo na rori twä ciana nyingä tå gä twarwo na ikuru taåni tå gä thiä kampu-inä hama-inä rä u hä ndä ä rä a twathire hama-inä nä twaikarangire kå u kä ndå ta mä eri ä tatå tå ikarä te ta mä eri ä tatå nä guokire na atumia mokä te gå tå cerera kå u hä ndä ä yo nä mworanwo na aciarirä ä å mwe wa atumia acio akä njå ria kana no nyende wä ra wa nyå mba ngä mwä ra no nyende wä ra wa nyå mba handå ha gå ikara kå u tå gä tuä ka wa gå thiä nake tå gä å ka nake gå kå Nairobi
Tuoka nake guku Nairobi ni okire na kinyandika wira wa nyumba. Na ngiruta akuruta na ikuru town riu. Arutire na ikuru town. Akindehe Nairobi kundu itago Kayole. Kayole wanu. Aya hindi iria riu andehire ku Kayole agikinyandika wira. Anyandika wira ni ndambiririe kuruta wira na kio. Tondu ona mathina maria ndari namo ni ndoragia kana ihandu ingiona wira no ndute. Hindi iyo ina miaka ta igana. Hindi iyo na ndari na miaka 15 ndiakinyitie miaka 16. No na 15 ndiakinyite wega. Riu hindi iyo ndathii ndandikwo wira kwa mutumia ucio ni ndambiririe kuruta wira. Ndaruta wira ni ndarutire wira ta mwaka umwe na mieri itatu. Riu hindi iyo tondu ndaikarite kuu ngamenyerana na ciana cia kuu muthuri waku kira kindu nie nini ndekagira muthuri ucio mutumia ucio nake ahanaga atumia aria mandikaga iritu a wira tondu kerutira wira nyumba nginya nguo nginya ki yani nginya muthuri no ekeirwo mawira ni muiritu wa wira riu muthuri ucio ni akenagio ni nie no nie ndanjiraga muthuri wa mutumia ucio na riu gitumi kiria giatumire menye ni okire akinjira ati ni ndimukenagia muno ni kuruta wira wakwa no ni ndieciragia kana hena nie ngiara akinjira nayo nie ndamwirire thengio kwi muthenya umwe mathi wira ri muthuri ni athire athii wira thi agicoka acoka ikwari mucii wa mundu ndiari mburoti ati ni undu ni ungionekire ati uhote gwitana mundu jirani aigue mari nyumba yari nyumba ya state riu nie hindi iria muthuri ucio okire ari na cabi yake ya murango ya roka na ya ngiti okire akihingura akiingira ngorire bedroom kwa ciana ngikunja nguo hindi iria akorire ngikunja nguo akinjira githimiri ndikwiraga ni ungenagia nie ngimaka muno nginya nguo iria ndanyitite ikigwa thi tondu ndiri ndona muthuri ucio athiite muthenya agacoka muthuri ucio akinjira ati no nginya akome na nie nie na nie ngimwira nie ndingienda maundu ta macio tondu nie ndokite kuko kuruta wira nie ndiokite ikeno muthuri ucio ni aregire na tukingangana nake muno akinyita kia hinya na hindi ndari o mwana munini tondu nie ona ndiakomete na mundu rume ringi muthuri ucio ni anyitire kia hinya na akinjira ati ndageria guka kwira mutumia wake ni megubuta wira nie na nie ngimwira no nginya njuke njire mutumia ona ko marakiuga nie ndakiuga ni gwifuto wira kaba wira ucio ngitigane nao nie ni ndetereire mutumia wa muthuri ucio ke hwaini na ari mwarimu muthuri arikia gwika uria ekire acokire kiuma na githi nie riria ndetereire mutumia wake oka hwaini wira uria ndari ndabatie kuruta muthenya ucio wi mugima ndiarutite ni yani ni kuigua ngoro uru hindi iria okire agikora wira nginya ti murute ni okire akinjuria gitumi kia ndege kuruta wira umuthi na riria ringi ni ndutaga niki akinjuria ndi murwaru nie ndambiriirie o kurira ngarigwo ndimwire kana ca no ngoro ikinjira mwire nie ni ndakimuheire rugano na ngimwira uria aguthire no riria mutumia uyu ndamuheire rugano ri anjirire muoyanire na muthuri wakwa tene nona na muturite nake tiga kunjira tha tiga kunjira tha ici tondu gutingikorwo ati hindi ndo niguo undu ucio wa hateni na waje na wanjira nie ngimwira nie ndari akorwo akininga itheru ringi muthenya ucio niguo uma wa mbere mutumia ucio ni arakarire muno na akinjira tweterere muthuri wake hwaini muthuri ni okire hwaini muthuri kuria ri akikana akiuga gutiri undu ta ucio mutumia murata wa mutumia ucio wokire onake ari mwarimu akimwira nigetha mai yonekeri matuthi thibitari ngimera ona tiga thibitari ona mwathi nginya gitanda gia ciana kiihurite thakame ni magithire na magikiona niguo ri ndamonire niguo mutumia ni mambiriirie gukorobana na muthuri gugituika tuthii borithi riu hindi ino marakorobana na muthuri muthuri ucio ni ahurire mutumia wake mbara yari njuru muno muthuri agicoka hindi iria aiguire riu ni twagithie borithi twauma turi atatu nie na mutumia uyu na murata wa mutumia uyu twathi borithi muthuri nake oire nguo ciake agikira mbagi akiura
Uto yeso kau kana bigali ire to akori le mo duuri ni yadire. Aho le ro di mo doire. Lu bigali kiwa terere ne si we ko duuri ana no ago kau agiye do na bigali skiwa golo zikali te yako ne diga diko do zikali yako amutumiyo. Yeni daikali le yako amutumiyo shede na madhi na maige mo notodo anumaga kila saa kila wakati ni kono. Mutumiyo ni adiririe ko desaga kwari kunene muno mutumiyo akanyimaga ginye irio uria ndakora kwa kihe irio irio cia tigara ona kapa singeitiro na dikae kuria okorwo ni tv na ni ndatigagirwo ringi ni ndonaga mbere tv yatigaga yahingirwo riu maundu maingi akiambiriria kunyonia ni tari matharao okorwo ginya ni makiria ginya irio methaini ni ndirerwo ndire riko na no ndaiganagira tondu ndiari na otherwise na ndiari na undu ungi wa gwika zikarangite hindi iria mutumia uyu onire muthuri ndagoka na mweri ni wathirari mutumia uyu tondu anumaga o muthenya akinjiraga njoke kuria ndiraikaraga kampu-ini niä na hindi iyo mutumia ucio ihinda riu riothe ndamurutiire wira ri ndamwire ta ndakandihage mbia ciakwa tondu gutirä kindu niä ndagåraga ngimwä ra njigagä re mbeca icio ingä ganogio nä wä ra rä kana nyone å ndå ngä rä mbia ici rä ngä no thiä ndeigä re kawä ra nacio kana tuonana na aciari akwa tå kahota gå teithani kä na aciari akwa må tumia å yå må thenya å mwe rä mwe nä okire akä ngora ngä hå ra bathi na bathi ä no ya thitima agä å ka akä ambä rä ria kå hutia nyå mba å na ciara akä roraga akahutia rå thingo akä roraga akaiga nyå mba ti theru må tumia å cio akä ambä rä ria kå rumana niä na niä ndiamå cokagä ria hä ndä ä rä a onire ndiramå cokeria akä njä ra nä kå må ira atä aranjia rä ria ndä må kirä ire no niä rä ndiendaga gå cokanä ria nake må tumia å cio anguthire bathi ä guoko na hä ndä ä yo thitima ä yoni akä ngå tha nayo kå gå rå ona kä rema kä u ingä kå humbå rä ri må buto gä tå ire nginya å må thä tondå nä agå cinire nä anjinire na bathi ä yo nä ngoretwo ngä kwä ra å horo wa mä gå nda ya Faraja Settlers Limited no må thenya wa å må thä kå gä te no nginya ngå cerie mwena wa Gilgil kå rä a twä na project ya mä gå nda ya 50x100 na twä na ofa ya kuma rä u nginya december ä gä thira å guo tå korwo tå gä coka harä a tå rarä no rä u tå rakwenderia må gå nda wa 50x100 gå kå mwena wa Gilgil handå hetagwo Nangum Primary School tå riganä tie nao tå rakwenderia na 50x100 tå rakwenderia na 280,000 Kenya shillings å cio nä må ndå wa cash hihi wä hau na no wende kå gå ra na ndå rä na mbeca icio cash ndå kamake nä tå introducete lipa mdogo mdogo harä a å raigä rä ra kä gä na kä a mbeca nini må no kuma hau tå gakå nengera mwaka nuthu kana mä eri ä tandatå å gakorwo å kä rä kia kå rä ha warekä kå rä ha å guo tå he mweri å mwe tå kå rutä re rä twa rä a title deed yaku kuma Faraja tå gwä kä re rä twa-inä rä aku mweri å mwe na ndä gå kä ria mweri å mwe koguo nä ngwenda tu gå thiå rå rå kia gå kå wone å rä a mä gå nda itå ä hana wone gå kå å rä a gå gä kå rä te kwä na maä kwä na thitima nä wakä igua twä na cukuru haha nä wakä igua ningä mathibitarä maborithi makanitha maå ndå marä a mothe å ngä batara we wä ta må ndå nä getha gå ka gwaka gå kå kana kwambia å rä mekuo twä tagwo Faraja Settlers Limited na hihi nä å gå kinyä rwo nä å horo å yå na no wende gå twarä ria na thimå namba itå ya thimå nä 0705 525252 kana å tå cerere kå rä a gwitå wabici twä harä a Koinange Street Consolidated Bank Building 4th floor room number 10 å ka tå kinyanä ria kä oneki gäaku gä a gå tuä ka a landlord or a landlady rä u hä ndä ä rä a ngå thire na bathi ä yo rä niä nä ndakirire ngä nyara ngä mena ngä rigwo gå kå ndå rä te ndutä te wä ra ngimwä ra atä rä rä na angä korwo rä u nä wakä nogio nä niä handå ha matharaå na kå hå ragwo gä themba gä kä rä ndä ha mbia ciakwa niä njä kä atä thiä aya akä njå ria wega mweri rä a ndaingä rire kå u tå gä tara nä arä mĩeri ikå mi na ä tatå na hä ndä ä yo mbia iria ndä haga ngiri ä mwe na magana merä hä ndä ä rä a ndamwä rire ndarä re mbia ciakwa njä rire ndarä mbia anjä ra ndarä mbia na hä ndä ä yo ndatinda ngä ruta wä ra na ndirä nginya ndä rarä a irio rä ngä ndaheagwo ngaheo tå irio tå nini må no
Nie jikarite riu ku mieri ndarigagwo ruma mwathani riihuri riri gukurira guku ngaciarira mwana wakwa street ni mwathani ni ndoragia ngai ciuria nyingi muno no hari oguo ngai ngatiganagiria mundu ni ndonire o twiku marigitingio na mutumia wari wana ku gwitu njoro mutumia undamenyaga no ni mwana munini ni ahiugaga muno kumenya mundu na ihenya mutumia ucio ngimuririkana ngimwariria ngimwira we githi ndwetagwo nyinaang'ania akinjira akinjuria we niwe wamenya ngimwira ihii niä ndarä wa kwang'ania na gukå rä nä kä ureka ngikä må he rågano ndamå he rågano ngä må ria hihi no å korwo å ä amamitå kå rä a mathire akä njä mamu wanyu rä njiguaga makoragwo na gå kå bara ya thäka ä rä a ya må titå nona thä flyova å gä thiä na njabinä he njä ra ikå rå kä ire ya gå thiä thä ka ya må titå ngä rwo atä mami mathire magä aka ithånå na kå u må titå -inä å cio wa kieni na tondå we nake ikaragwo mĩena ä yo kå ndå gwetagwo gwätagwo kä raca ngä mwä ra tå thi nake thingethema mä tå gä thi nake twathi na må tumia å yå rä hä ndä ä a twathire tå gä kinya kå u rä u nä twakorire andå makä te ithånå kå u no niä ndiakorire mami ngä rwo gä thono gä kä gä akä two nä mami wanyu no moka nä macokire magä tha magä tha mangä å rä ri kahe må ndå å ä kå rä a mathire gå tirä må ndå wamenyire kå rä a thire rä u ningä mathä na rä u ningä makä nyu mathutha å rä u ningä ngä thi rä u ningä ngä ingä ra gä thono kä u kä a mami nä ithono ciakagwo oro å guo nyamå ici mä rango yarä makå njogu ciararaga kå iki å rå ra å tukå rä u nä ndambä ririe rä u kå hoyaga atumiaga wä ra wa må gå nda twatindaga nao må gå nda aya niä kä rä a ndarä ho ndarä hagwo ciringi magana merä må thenya gå tinda ngä rä ma niä ndarä ho magana mau merä na tondå ikä rä mä te rä ngathiä o kå rä oo ngamera manyenderie waru kana mahe mateme mawaru ma matemagwo niä ngaruga ngarä a ndaikarire kå u nginya nda ä kä nina mä eri rä u kenda no niä njikarä te å guo nä ndaikaraga na wasiwasi nyingä må no he cå cå waikaraga kå u kä eni kä u nä ndamå ragia ciå ria ngä må ria cå cå na tondå njiguaga nä kå rä andå magäagä ra ciana nyå mba rä å ngä gä a mwana wä wikarä må ndå ekaga atä hä ndä ä yo ndä na nda rä u ndiciarä te Attention future landowners. This is your golden chance to explore Gilgil and secure your dream plot. Our much-awaited site visit is happening Saturday, the 30th of November, and trust us, you don't want to miss it. Why Gilgil, you ask? Well, where else can you find affordable, well-located plots just 45 minutes from Nakuru City, 30 minutes from Navasha Town, and only 1 kilometer from Nagoom Primary School with water, electricity, and fertile soil for farming or building your dream home? This is the perfect place for an investment that keeps on giving. And here's the cherry on top. We've got an amazing cash offer of 280,000 Kenyan shillings running all the way to December. You can also choose our flexible payment plans to make your dream come true. During the site visit, you'll get to walk the land, see the beacons, and get all your questions answered by our dedicated team. We'll even guide you through the straightforward process of ownership. Ready titles are waiting, stress-free and legit. So don't just sit there watching others invest in their futures. Tag your friends, pack your spirit of adventure, and join us. The road to Gilgil is waiting for you. Call us now to book your spot for the site visit. Gilgil is calling. Don't keep your future waiting. So swake dariria kejira idwite ne ona tutiathia thibitari kairetu akwa. So swake jira mudwe tha kanyuyu kagatherukia na karurigi å kaiga handå cå cå tondå nä ndageragia må no kå må honji nona nä njä ra ngai nä wega å guo ndahonjaga cå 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 akä njä ra wagä a mwana må ndå ndatinagia mwana njogu ä taumä te nda rä u hä ndä ona nä ndoniä njogu nä ndå rä u ndamå rie njogu nä ndå akä njä ra nä kä nyamå gä koragwo nda waheo mwana na må ndå ndambaga gå tinia kä nyamå kä u gä tekä te atä a gä taumä te
na mwana uma na kenya mukiuke ima isu swake jira mudo igagirira mwana kara uguo na kara hali akara ge ukinyari ndukambe kurenga wohe ucoke otinie leke ge kuire nie de korire sese ni ame ya ruo na dekine na hile na nironeka iyo de da kinyira ni kugia mwana leke guire mutino ni muru tondu ruo rwanyitire otuko kindu tha inyanya si otuko na hede ole kundu ku gutire tawa twakagia mako atiru kuona utheri hede ona thimu ndia ri no wikire gicingo wone hari uramurika nie ndaiguire ruo rungirigwa atiriri uria nguika ndekirire nguriko mwaki ugiakana nigetha nigetha kugia utheri no ni ndahoya ngai mundu ndari na bibilia ndaturaga nayo ni ndaturaga hoyaga ngai rĩu hĩndĩ ĩrĩa ruo rũu rwakĩnyitire rũkĩnyita niĩ ndaiguire maĩ maitĩka niĩ ngĩamba ngĩmaka ngĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ ndũrĩ wagĩa mwana rĩngĩ ndũĩ aciaragwo atĩa rĩu rĩ ndatua kuma atĩ njĩtane na ruo rwakwa ngaigua njogu irathiũrũrũka kũu nyunjurĩ wa ibanda icio niĩ rĩ ndiaumire ngĩra ngai angĩkorwo ngai we nĩwe wanyũmbire ngai ma ndũkandiganĩrie ndĩragĩkorwo hĩndĩ ĩyo ndaiguire ruo rwa kakakakakaka na mwana akiuma mwana uma cũcũ nĩ anjĩrĩte mũndũ nĩ aikagia ciara kanua nĩ getha kĩnyamũ kĩu kiume niĩ noguo ndagĩkire wĩtĩkie kana ũrege niĩ ndagĩire mwana ũcio ndĩ ika na njuge twa ndagĩire ndĩ ika na ngai niĩ nĩ ndagĩthimire ngĩhura mwana wakwa ngĩthima mwana wakwa na kara ũrĩa cũcũ anyonete anyonetia niĩ rĩngĩ oha ngĩcoka ngĩoya kanyũi gakwa ngĩrenga mwana niĩ rĩngĩ igĩrĩra mwana hau ngĩmũkomia ndamũkomia rĩu harĩa ndamũkomeirie rĩu hau nĩho ndathirĩirwo nĩ hinya ngĩremwo niĩ ngĩkoma tondũ ona ndiaiguire rĩngĩ rĩu harĩa ndokire kwĩiguĩrĩra nĩ rũcinĩ atumia mokira makĩrigwo nĩ kĩ itarauma nyũmba magĩciria gũka hĩndĩ ĩrĩa mokire matũngirwo nĩ thakame mũrango-inĩ wa gĩthũnũ kĩu kĩa mami makĩrigwo ũyũ nĩ kũragĩrwo aroragĩirwo gũkũ kana nĩ kĩ kũingĩra makĩnjũrĩra manjĩtire ngĩũkĩra ngĩmera ĩhĩ niĩ nĩ ndĩragĩire ka ndĩragĩire kana makĩnjũri mwĩnao ngĩmwĩra ndĩ ika ngĩmwĩra ngĩmera atĩrĩrĩ ambai mũnjĩtĩre cũcũ akĩgĩrwo rĩu atumia maraigua ndĩragĩire mwana ndĩ ika mũndũ arakinya hau mũrango-inĩ akora rĩu enda cũcũ ciokire rĩ ngĩmwĩra ndorere mwana kana ecawa cũcũ akĩnjĩra mwana ndarĩ na thĩna mwana ecawa niĩ rĩu nĩ mambĩrĩirie kũhe irio maheire atumia acio maheire irio wiki igĩrĩ ya gatatũ makĩnoga na hĩndĩ ĩyo ndĩ mũciĩ-inĩ na hĩndĩ ĩyo ndirĩ nginya na hinya ngĩmera atĩrĩ niĩ ngĩyũmia ngiuga nĩ ngwĩyũmia tondũ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngĩmera niĩ rĩ ũrĩa kũgũkorwo ena wĩra rĩ nĩ anjĩtagĩra niĩ ngokaga na mwana wakwa ngaruta harĩa ngũho harĩa ngũhota niĩ ndathiaga ndakomagia mwana wakwa mũgũnda ngamũhumbĩra na macũ ngarĩma ngaruta wĩra na hĩndĩ ĩyo ndĩna wiki igĩrĩ hĩndĩ ĩyo rĩ rĩngĩ mũrarĩmĩra waru andũ a ibarũa arĩa mathiaga ibarũa rĩ mũndũ anyita raini yake we wakorwo atarĩkĩtie yaku rĩ magakũrũgĩra raini ũgatigĩrwo raini ĩngĩ ũguo nĩ ndakoraga nginya niĩ ngĩkarĩkia ndigĩirwo raini ta ikũmi o makĩrĩkia marĩkirie na mainũka niĩ ngatigwo mũgũnda na mwana wakwa nĩ getha ndĩhwo ũĩ hĩndĩ ĩyo rĩu mwana ararĩra ngaikara thĩ kuongithia mwana ũguo nĩ ndaikarire ningĩ na mathĩna maingĩ nĩ ndaikarire kũu ihinda rĩu rĩa mĩeri ĩtano mwana wakwa rĩu ena mĩeri ĩtano gũgĩũka ũndũ ũgĩtuĩka andũ arĩa maraikaraga mũtitũ ũcio matikũikara rĩngĩ atĩ mũtitũ ndũkũrĩmwo rĩngĩ na tondũ andũ arĩa marĩ kuo othe nĩ meyandĩkithĩtie nĩ maheagwo mbia nĩ maheagwo ngiri magana mana na nĩ magĩũkire kĩrĩa IDP arĩa marĩ kũu rĩ maheirwo ngiri magana mana o mũndũ arĩa meyandĩkithĩtie na rĩu hĩndĩ ĩyo mbia ici ciaheanagwo na maheo nĩ getha mehere mũtitũ rĩu hĩndĩ ĩno iraheanwo rĩ ngĩũria hihi mami no akorwo akĩyandĩkithĩtie ngĩheo cia mami niĩ nderirwo mbeca ciheagwo mũndũ ũrĩa wĩyandĩkithĩtie na to niĩ ndiĩyandĩkithĩtie ndingĩona kĩndũ
na ndungiwera mami wanyu in case angikorwo ni arikite nie nderirwo ũguo tondũ ona matie ni makana ni mami kana ti mami nie ri nie ni da ngicoka rĩu ningĩ ngĩtukanĩrwo atumia acio maheo mbia harĩ mũtumia ũmwe twarĩ close mũno nake ngĩmũria kana nĩ tũgũthiĩ nake anjige gwake tu hanini kamũira nyone ũndũ ũngĩ mũtumia ũcio aikara na gũkũ mũnyaka na gũkũ njabi-inĩ mũtumia ũcio akĩnjĩra tũthiĩ nake tũgĩthiĩ nake no rĩu rĩrĩa mareke ngũre twathire nake ũmenye mathĩna nĩ monagwo twathiĩ nake ningĩ gũikara gwake rĩ niĩ ona nginya ndigagwo niĩ ndarogirwo no tondũ niĩ gũtirĩ handũ yani niĩ ndingiuga atĩ må tå rä re ndä ndaikara må tå rä re må thaka niĩ ndirĩ ndaenjoi onake ningĩ gå thiä rĩu ningĩ kwa må tumia å yå må thuri wake ningĩ akä ambä rä ria kå rehe thä na ningĩ tå tigå ikara atumia erä nyå mba atäni na ndä na kana na kena mä eri ä tano tå tigå ikara atumia erä nyå mba å mwe witå no athire niä kana må tumia no agä thire nä å raingato ä ti nä raingato niä rä mbandå kå no ndathia cibarwa na ndathi kå niä no ndathia kå hoya cibarwa niä ngä thigä barå a må thenya å mwe må thuri å cio tondå okä te å tukå e må rä u akä rumana ngä ingatwo nja niä ndararire kä oro na mwana wakwa nguhä te mwana å guo niä ndararire kä oro niä rä må thenya å ngä stressithia ndarä nacio ä ngä kua mwana wakwa thiä te o å guo na bara gå thiä na bara rä tå gä cemania na mwanake gå cemani na mwanake rä mwanake akä njå ria kana no nyende kå hika no rä u kå ringana nä å ndå wa thä na å rä a ndarä naguo ndetä kä rire na ihenya må no må tiwaine na mwanake å yå tå waine kå no niä ndä retä kä ra nä å ndå wa thä na å rä a ndä naguo atiricio na nyone gwa gå komaga we rä u nä wona må ndå rä u nä ndona må ndå ndenda tå ikä rie hanini nä tå gå cokerä ria na tå gå thiä breki na kambuni ya Faraja Settlers Limited arä a maratw enderia mä gå nda mena ngå rani ya bå rå ri å ritå wa Kenya nä tå gå cokerä ria thutha wa kahinda gatarä kå raihu. Attention future landowners. This is your golden chance to explore Gilgil and secure your dream plot. Our much awaited site visit is happening Saturday the 30th of November and trust us, you don't want to miss it. Why Gilgil, you ask? Well, where else can you find affordable, well-located plots just 45 minutes from Nakuru City, 30 minutes from Navasha Town, and only 1 kilometer from the Goom Primary School with water, electricity, and fertile soil for farming or building your dream home? This is the perfect place for an investment that keeps on giving. And here's the cherry on top. We've got an amazing cash offer of 280,000 Kenyan shillings running all the way to December. You can also choose our flexible payment plans to make your dream come true. During the site visit, you'll get to walk the land, see the beacons, and get all your questions answered by our dedicated team. We'll even guide you through the straightforward process of ownership. Ready titles are waiting, stress-free and legit. So don't just sit there watching others invest in their futures. Tag your friends, pack your spirit of adventure, and join us. The road to Gilgil is waiting for you. Call us now to book your spot for the site visit. Gilgil is calling. Don't keep your future waiting. nä å rio nä må ndå kana no hetä kä re kå hika hau nä ho tå gå thiä na mbere mä rä nä wakä å ria atä rä rä no wende kå hika ää niä rä rä a ndoririo kana nä ngwenda kå hika ä kå ringana na mathä na marä a ndarä namo rä ona ndiatä kä rire anjå rire akerä ndamwä rire ä niä rä agä kä njaya tå gä thiä nake gwake tondä ä tå mä aka å kinyä tie tå igana rä u hä ndä ä yo ä hä ndä ona niä ona ndiakinyä tie nginya mä aka twendi rä u hä ndä ä yo niä nä ndatuä ka nä ndahika na nä ndagä tuä ka må tumia wene rä u må thuri å yå ä ngä mwä ra ngä korwo nä å kä njä tä kä ra na kana gaka gakwa hatirä na mbä hatirä na thä na aya rä u nä twakä arangirie ngä mwä ria aciari akewe kå rä a marä akä njiria we anjirie ndarä aciari niä na niä ngä mwä ra niä nä ndakä rä na aciari no niä ndiå aciari akwa kå rä a marä
Nuri ni gikara na mwanake. Gikara na mwanake ni ajiraga ni ambiriria kunjira we ndaga family ya ciana inya. Akije ugo no nginya ndimugire ciana ithatu cihinge cigana cihinge inya hamwe no yo wako. Ingikimwira hatirĩ na thĩna tondũ niĩ ti kĩhiko ndakĩgeragia rĩ ciana nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngũgĩa niĩ nĩ twakĩrerire kana gaka gakwa kau gakũrũ harĩa gathire kũninĩra mwaka na mĩeri ĩtatũ rĩ nĩ ndohire nda ya mwana wa kerĩ rĩrĩa ndohire nda ya mwana wa kerĩ rĩ rĩrĩa ndagĩire mwana ũcio wa kerĩ tũkĩmũtua baba wao twamũtua baba wao rĩ nĩ twaikarangire gĩcoka ningĩ ngĩgĩa nda ya haya rĩu nako gaka nako gakĩnina mwaka ningĩ ngĩgĩa nda ya kairĩtu tondũ tũhĩĩ ndambĩte kũgĩa tũhĩĩ mbere rĩu gaka ndahikĩte nako na gaka atua baba wao rĩu ndacoka ndamũgĩra nyina na hĩngo ĩno mũraikarania ũngĩgoka kũgĩa nda ya kahĩĩ gaka ka kerĩ rĩ gaka kambere ragatiriti atĩa hĩndĩ ĩyo ndakaroraga ũru no rĩu hĩndĩ ĩyo ndagĩa kairĩtu gaka karetwo nyina rĩ hau nĩho ambĩrĩirie ta aragayũkania ciana okorwo rĩngĩ oka na kĩndũ oka gakarehera tũtũ twake ndagĩa kũu ngona nĩ arabagũra karikũ na nĩwona ciana icio ciraihanĩrĩirie mĩaka no ciana ciothe rĩu rĩ niĩ no rĩu ngĩambĩrĩria rĩu ningĩ kũrigwo rĩu rĩ wega nĩ atĩa no nĩ ndageragia kũmũthaitha ngamwĩra ciana ciothe nĩ citũ tiga kuonagia mwana ũyũ nĩ ũmũmenete tondũ menye egũkũra oĩ nĩ ũmũmene oĩ nĩ ũmũmenete rĩu rĩ niĩ o kũu we onake arĩ hacurathi arutaga wĩra wa ibarũa tũkĩambĩrĩria tũkĩruta wĩra wa ibarũa no rĩu niĩ nĩ twathiaga twathiĩ wĩra ciĩ barũa na niĩ ndarĩ mũndũ mũgĩ mũno twathiaga niĩ ndathiĩ gĩbarũa niĩ twarĩhwo mbia niĩ ndiugaga ndĩna mbeca cigana niĩ nĩ ndehithagĩra mbia ngĩkora atumia kũu marutaga ikundi ngurubu rĩu niĩ mbeca ciakwa imwe ndagayaga ngatwara ngurubu nĩ ndacokanĩrĩirie mbia ta mwaka ũmwe mwaka ũgĩthiĩ gũthira rĩ nĩ ndarĩ na mbia tondũ ndiagĩte kuma 78 hau niĩ rĩu ndĩrĩ o hau ĩ ningĩ ngĩgĩa nda ya kana gaka gakwa kanini rĩu gakana ngĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu ngĩona atĩrĩrĩ na tondũ ndĩna mbia ĩ na mbia ici rĩ ndingĩka ũndũ nacio mũthuri nĩ akanjũria kũrĩa ndarutire kĩ kũrĩa ndarutire mbia ngĩmenya nĩ ngũmwĩra tũikarĩte nake thĩ metha-inĩ ngĩmwĩra niĩ mũndũ wakwa niĩ twathiĩ gĩbarũa niĩ ndũrĩte njokanĩrĩirie mbia ĩ he gĩkundi ndutaga ĩ na ndaugire ndigũkwĩra kaba ngakwĩra ĩhana ta supply we agĩkena akĩnjũria cokanĩrithia cigana ngĩmwĩra ndĩra na 78 akĩnjũria ũkwenda twĩke atĩa nacio ngĩmwĩra niĩ mbia ici ndĩreciria twethe kabiacara tũngĩka atĩa tũngĩruta akĩnjũria ngwenda tũige wĩra ũrĩkũ ngĩmwĩra niĩ rĩ no nyende kwendagia nguo ngĩmwĩra reke njethane na atumia arĩa mendagia nguo menye kũrĩa nguo cigĩragwo niĩ nĩ ndakĩũrĩrĩirio rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndokire ngĩonio gĩkomba iciri ngĩũka ngĩũngania nguo tũraikara rĩu na gũkũ mĩena ĩyo ya njabi-inĩ kũndũ gwĩtagwo mũnyaka haya ngĩũka ngĩrogota nguo gũkũ ngĩthiĩ kwendagia nakũu reke wĩra wagĩre reke nguo cihe mbeca nguo icio reke ngwĩre reke tũthũkũme rĩu nake rĩu nĩ akena nĩ ona nginya mũtumia enake ena kĩo no reke ngĩgĩkwĩra karo gũkena gwakwa gwatuĩkire maithori ona ndĩci ona nginyanĩte gũtũra njigaga mbia hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamenyire arũme gũtirĩ mũndũ rũme mwega ona ũrĩkũ gũtirĩ mũndũ rũme mwega niĩ nĩ twaigire haya nĩwona nĩ twagĩa mbeca biũ nguo ici ndambĩte kũgũra nguo cia mũtumba gĩkomba nguo ici ciatũmire ngĩire nginya ngĩire nguo iciri ngĩkombora nyũmba ngĩiga mbotiki rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo tondũ ndĩna nda ya kana gaka kanini rĩ ngĩmwĩra atĩrĩ hĩndĩ ĩyo nginya tũgũrĩte ngũkũ na mbũri cigũrĩte kuna tũtirarĩ ona kĩ
muthuri ngimwira atiriri handu ha tutindage kambe ithweri na twina ciana unyireke jikarage muciĩ we nawe ikarage kambe urutage wira kambe na niĩ ngaroraga kũ ngaroraga gũkũ kumbe muthuri kũringana na ũrĩa onire ũrĩa na mbeca nyingĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo agĩire maraya maingĩ ma kũrĩa mbia ciake akĩriganĩrwo nĩ harĩa tumĩte kana thĩna ũrĩa tũgereire nũĩ athũkũmaga endia nguo igĩrĩ agateng'era kĩrabu endia nguo ĩmwe agateng'era kĩrabu niĩ reke ngĩgĩkwĩre niĩ ndauma mũciĩ ndathiĩ kambĩ rĩ atĩ wĩra-inĩ rĩ ngakora wĩra no ũthiĩ ũracoka harĩa nĩ hendie nguo ithano no hatirĩ mbeca ndamũria akĩambĩrĩria yani gũkoragwo ĩna marakara maingĩ mũno akĩambĩrĩria kũnjũria we ũkĩhika rĩ wahikire wĩna kĩ nĩwona rĩu nanĩ nĩ ũndũ wa kũhiũkĩrwo rĩ ngĩmũria we ngĩkũhikira we nĩ kĩ warĩ na kĩ ona tũthĩnĩkĩte ithuerĩ nĩwona mũthuri ũcio reke ngĩgĩkwĩra agarũrũkire akĩhana nyamũ ndĩragĩkwĩra wĩra ũgĩthiĩ ũthirĩte no kamũciĩ rĩ ndarenda kũũrio rĩu hĩndĩ ĩrĩa amenyire wĩra nĩ ũthirire biũ na ndarĩ mbia rĩ tũbia tũrĩa thũkũma ona ndi nguo ĩmwe tondũ ateng'eraga kĩrabu niĩ nĩ nderirwo nĩ mũtumia twaikaraga nake njirani nake aigĩte nduka kambĩ akĩnjĩra mareke ngwĩre mũthuriguo atindaga kĩrabu na hiki no niĩ hĩndĩ ĩrĩa nderirwo ũguo menye ndĩna nda ya kana gakwa gaka rĩu gakana ndathire nginya kambĩ ngĩkora wĩra nĩ mũhinge e kĩrabu itahunguraga kĩrabu ndathire nyingĩrĩte kĩrabu nĩ hasira ngĩmũkora maikaranĩire na mũhiki mũhiki akamũikarĩra ĩni aikarĩirwo nĩ mũhiki mũhiki no mũtwara mũthoa niĩ ndathire mangĩrũgama mbere yake ũguo nginya ngĩrigwo ũrĩa ngũmwĩra ngĩita maithori rĩrĩa anyonire njũri nĩkĩ wagĩra kĩrabu aya niĩ rĩ tũkĩambĩrĩria kũhana ta tũragucania niĩ rĩ ngĩona handũ hanjĩke thoni mbere ya andũ rĩ niĩ ndaumire kĩrabu niĩ ngĩinũka no nawe reke ngĩgĩkwĩra rĩrĩa ndainũkire anyonire thikũ ithatũ atarĩ oka nĩwona thikũ ya kana hĩndĩ ĩrĩa okire okire thikũ ya kana magĩũka marĩ athuri erĩ nake marĩ athuri atatũ moka rĩ niĩ rĩ ndirakua ngoro no ngũmarugĩra cai na no ngũmahe ndamahe niĩ ngĩkiuga tondũ nĩ arũme rĩ niĩ reke ndĩmeherere makĩarie ciao niĩ ngĩikũrũka na hau kĩanda handũ ndarĩmagĩra waru na hĩndĩ ĩyo ndĩ mũritũ gũikũrũkana hau kĩanda ĩ kumbe athuri aya mau mamburũka moka kwenderio mbũri ciakwa na ndiramenya reke ngĩgĩkwĩre ngĩcoka kumĩra rĩ mbũri ona ĩmwe gũtirĩ na nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ cigana twarĩ na mbũri nyanya na ciũri ithatũ mbũri ciothe nĩ ciendio we watigwo riũa-inĩ niĩ rĩ ngĩthiĩ ngĩmũkora nginya kambĩ ndamũkora kambĩ niĩ ndahũrĩirwo rũhĩ kambĩ ngĩrigwo ngũgĩrĩte kambĩ kĩ ningĩ ngĩkũmũria mbũri endirie ciake na ndananjĩra niĩ gũcoka mũciĩ rĩ okire na atumia aya mathĩnjaga morũragia nyama cia ngũkũ ngũkũ iria ciothe ciarĩ kũu nacio akĩendia akĩendia ngũkũ ciothe iria ciarĩ kũu Attention future landowners. This is your golden chance to explore Gilgil and secure your dream plot. Our much-awaited site visit is happening Saturday, the 30th of November. And trust us, you don't want to miss it. Why Gilgil, you ask? Well, where else can you find affordable, well-located plots just 45 minutes from Nakuru City, 30 minutes from Navasha Town, and only 1 kilometer from Nagoom Primary School with water, electricity, and fertile soil for farming or building your dream home? This is the perfect place for an investment that keeps on giving. And here's the cherry on top. We've got an amazing cash offer of 280,000 Kenyan shillings running all the way to December. You can also choose our flexible payment plans to make your dream come true. During the site visit, you'll get to walk the land, see the beacons, and get all your questions answered by our dedicated team. We'll even guide you through the straightforward process of ownership. Ready titles are waiting, stress-free and legit.
So don't just sit there watching others invest in their futures. Tag your friends, pack your spirit of adventure, and join us. The road to Gilgil is waiting for you. Call us now to book your spot for the site visit. Gilgil is calling. Don't keep your future waiting. Wewa tigoha. Niri hau niho dara kariri utukia diriria kuirana. Todu diari mukeru. Nore kege kuire. Nida huriru haro. Ahuraga haro. Ake ginyagaga ginyada. Na hedeo e diriria goko. Kabe diramenya. Soko le yode ya tigetele. Afa yeire mudo. Nyobane faka antidele kedo. Ya vira. Mm-hmm. Buri ni edhi. Goko ni edhia. Nida huriru ge kinyagagere liyode. Dia beri aku bridi. Lumia hebele. Orang naik hu. Eni, luria kana kaka kuara kana. Mungkin yang dia beri ku, dia luar nasi ane sini sih aku dagi. Dia nanti kafe di kari nana kaka kuara kamu. Dia beri aku bridi. Hebele ya, aduh mau gile bu modro mea ini korori de. Orang ada dani tiro. Orang itu. Nato dunia mana orang yang kaku ni awak sokap? Dah kesokap. Nah dia siapa nasi hau nasi odeh nasi anak ini nabi naihu. Ha ni ni doi rogi taro di fitar. Kau taro di fitar ini ihuri kau ni kumari rauma. Lihatnya kan orang yang hero. Hebat mana nama dia kan? Ihuri nama dia kan? Muaja. Ihuri ke bilik yo ho. Doa ho ali. Nida beri aku ikalau buat nama dia. Nalu hebat ihuri aku ho ni rolek kau rogi utamulito. Hati le. Ani bed rest. Ni magik kal ni jadi orang ni deh na, lekai gue ide, dari orang ni deh nama. Siapa sih aku sih dia lah, kalau kata kira ini, todone zagi le, nadi le na ada isi, nadi le kedo ige mahe. Mori anak nyoba. Ali le, edo eda keori le, orang ali dah sokir le, atau tiga le, we doh le, we akhirnya na dia lah, kita di bodi nani dia gokon, nawe raka deh nia fadia, akhirnya na dia, ni. Wosokalu ana gina wosokaku iwa mire tu semai karani irana kegi iwa madhi na ke agadui mara abireko. Ni le kegi kule siana siya kwa siya le abi na masiya le ataka takawa kabi ma e bena marigo siana siya kwa siya via kologota ati gina walu siana si geji wana hawuti ora geririo ni siana ni amaiire. Lugwa tukani siana siya kwa siya kiri ya tia. Na nima ni siya ya gato do siya ya ginya waki ya mwaki mwoda. Maheha giri ya wali mwoda. Na nima ya kuyata dolele ni mahotile. Ye dale yone dhena. No hali ya ludo kire luku kigira mwa no yone dadhire di fitari todo. Gira tu miyese madu ala di fitari todo yone ya kuwa ho. Gire tu alo di fitari. Nedagi ira kaire tu gak gak aku agi dah kagete mulu aik komitari kita edi masujade. Wagai mulega mudugo kita kuayuka kuga siapa ini siari rokenya tadi. Ni aku malihira di fitari. Ayuka kereha di fitari. Gerehero na gimuka. Dah inuka ni dia beri ni dia wika nama di nama aku. Karena ni dia karioka ni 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 geno dirahdi kifaloa. Hidupnya ada muzuriu, gina dago kolaborasi. Nada dago kolaborasi mana dago dago mana kau ikali dia tiada niat tinggi lagi nyoli, kania tinggi lagi nyagi breed dasokir. Nada dunia benda yang ada aku kau bora nak ini nadi ya no asoke. Ni ada ni dagi kalagi aku nama deh nama aku. Ni je kalagi te magio nasi nasi aku ama ite sekir. Oh itu lekai gue le, eh dari hari nama deh na goma aku marga duda lekai gue le, waktu lo dua aku muka ukara gue muka oleh kau kanole. Kalau tu gak ada tu tenyi nale, kabeli dia kau gua kan, kabeli dia kau gua kan nak tiasia le toye karual. Mana gamu tu ala di fitali sih, lepas tu kau duita tu alita mana sih, ilmu tu tu alita kenya tak kuangu di korea kau gimu mana di mu muri mugo tiri. Rumah nasional nak ni agia kamu noda daya kan nak udah kau nak stress. Ia kalau ni darah aku aku ni ubah gua. Jadi hari hari nak tular di nomu igesu dia gua. Tular di nomu ni tu. Nyoba meten kalau aku. Eh boleh lihat mafati ya kula dale. Dah dia lagi nak kula. Motor yang mau muni desu dia gua. Nah, hidup muda sih, tiada daya akan nak ukui orang. Ia betul, gomet. Dalam itu nak dosia nak goiga. Ida dah ukui, tanah gunung ada awa, buat zehel.
nie ndaiguire ndetwo ngiurio mĩrĩ tondũ nĩ ũkwĩyũraga ciana ciaku gũtiga nao ĩ no ĩ ndagurumũkire ngĩrigwo ti toro nyuma ngĩrigwo ũyũ wanjaririria no ngĩta mũtumia ũngĩ ngĩmwĩra akĩnjũria maũndũ mau wĩna mo na meciria mau ũreigĩre ti mega ona hanini ma ũkwĩyũraga ici ciana ciaku cikũrĩa thĩna mũingĩru gũkĩra ũyũ thaa ici menaguo niĩ nĩ ndakĩyũmĩrĩirie no he handũ hakinyire niĩ ngĩremwo nĩ kwĩyũmĩrĩria ciana irarĩire mũthenya wa mbere na wa kerĩ wa mbere manyuĩte gacũrũ ka mũtu wa ngima gagĩthira mũthenya wa kerĩ matirĩ kĩndũ mangĩrĩa niĩ mwenyewe gũtirĩ kĩndũ ingĩrĩa na nĩ ndĩrongwo ĩ no ĩreke ngwĩre niĩ ndaumire nyũmba ũguo ngĩtiga ciana ciakwa nginya gaka kanini nginya ũyũ wagũaga ngĩmatiga nyũmba niĩ ngĩthiĩ niĩ thiĩte ũguo na bararĩ ndathire ngĩcemania na mũthuri hĩndĩ ĩyo nginya nĩ ndarĩraga mũthuri ũyũ akĩnjũria nĩkĩĩ kĩrandĩria ngĩkĩmũhe rũgano na nĩ mũthuri toĩ mũthuri ũyũ anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ tũthi gwakwaĩ gwakwa kwĩna waru ingĩkũhe ũke ũthigĩre ciana-ĩ na nĩ ngũcoka ngũhe ngiri ũthiĩ ũkagũrĩre ciana cukari wĩiguĩte waru na wĩiguĩte ngiri na ciana nĩ kũrarĩra irararĩra ndũgũthiĩ nĩ ũgũthiĩ niĩ rĩ ngĩthiĩ ndathiĩ rĩ kumbĩ mũthuri ũyũ nake arĩ na maũndũ make twathire gwake kũndũ tũtarakinya reke tũtheke to gũtirĩ itathekagwo twathire tũtuĩkanĩtie kũndũ nginya twagerire gacĩra karĩ mũtitũ thĩinĩ ngamũragia ĩ mũndũ kwanyu nĩ kũ kaĩ kwaku karĩ kũ ndĩ wika ciana ĩnditigire nyũmba nginya gaka kanini niĩ reke ngwĩre tũthiĩte na mũthuri ũcio tũkinyĩte bara gatagatĩ atuĩkire nyamũ atĩrĩrĩ tũkambe gũtũmakia tha ici mĩrĩ nĩwamenya mũtige ndũkambe gũtũmakia twambe tũhihie reke twambe tũhihie handini tũgĩcokereria tũcokera part 2 ya rũgano rũrũ nĩ ngoretwo ngĩkwĩra ũhoro wa mĩgũnda ya Faraja Settlers Limited no mũthenya wa ũmũthĩ ngugĩte no nginya ngũcerie mwena wa Gilgil kũrĩa twĩna project ya mĩgũnda ya 50x100 na twĩna offer ya kuma rĩu nginya December ĩgĩthira ũguo tũkorwo tũgĩcoka harĩa tũrarĩ no rĩu tũrakwenderia mũgũnda wa 50x100 gũkũ mwena wa Gilgil handũ hetagwo Nagum Primary School tũriganĩtie nao tũrakwenderia na 50x100 tũrakwenderia na 280,000 Kenya shillings ũcio nĩ mũndũ wa cash hihi wĩ hau na no wende kũgũra na ndũrĩ na mbeca icio cash ndũkamake nĩ tũ introduce the lipa mdogo mdogo harĩa ũraigĩrĩra kĩgĩna kĩa mbeca nini mũno kuma hau tũgakũnengera mwaka nuthu kana mĩeri ĩtandatũ ũgakorwo ũkĩrĩkia kũrĩha warĩkia kũrĩha ũguo tũhe mweri ũmwe tũkũrutĩre rĩtwa rĩa title deed yaku kuma Faraja tũgwĩkĩrĩre rĩtwa-inĩ rĩaku mweri ũmwe na ndĩgũkĩria mweri ũmwe koguo nĩ ngwenda tu gũthiũrũrũkia gũkũ wone ũrĩa mĩgũnda itũ ĩhana wone gũkũ ũrĩa gũgĩkũrĩte kwĩna maĩ kwĩna thitima nĩ wakĩigua twĩna cukuru haha nĩ wakĩigua ningĩ mathibitarĩ maborithi makanitha maũndũ marĩa mothe ũngĩbatara we wĩta mũndũ nĩgetha gũka gwaka gũkũ kana kwambia ũrĩmi mekuo twĩtagwo Faraja Settlers Limited na hihi nĩ ũgũkinyĩrĩrwo nĩ ũhoro ũyũ na no wende gũtwarĩria na thimũ namba itũ ya thimũ nĩ 0705 525252 kana ũtũcerere kũrĩa gwitũ wabici twĩ harĩa Koinange Street Consolidated Bank Building 4th floor room number 10 ũka tũkinyanĩrie kĩoneki gĩaku gĩa gũtuĩka a landlord or a landlady